Ĩni nĩ ciĩhanda wega thaa 11 gwa kameme kau ka mũingĩ mũthenya wa Thursday kana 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 aramithi mweri 17 June 2021. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei na nĩ ndĩragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũnengerete niĩ nawe nĩgetha tũthiĩ na mbere kũguũria maandĩko na tũthiĩ na mbere kũmenya ũrĩa Ngai arauga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Twarora ng'ano iria na maũndũ marĩa Ngai aneka hau kabere tũkagĩa na ũmĩrĩru atĩ kwĩna maũndũ mega Ngai egwĩka. Twakorwo tũgĩthoma igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethi. Mefiboshethi nĩ rĩtwa iritũ mũno nginya rĩmwe mũndũ no age kũrĩnyita wega. No reke ngwĩre nĩ rĩkariganĩra nginya rĩgatuĩka rĩu nginya we ũthiaga ũkaigwo kwa anko yaku na kũu ũguo. Thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 9:1 nginya 13 nĩ ũkuona rũgano rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethu. Wone ũrĩa Ngai amũririkanire na rũcinĩ rwa ũmũthĩ arutirwo kũndũ kũraihu mũno, kũndũ gwetagwo Lodebari, kũndũ kwarĩ ũhoro wa kũriganĩrwo, kũndũ kũndũ ta gũteo atetwo nĩgetha agakue. No ihinda rĩgĩkinya ta ũrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũma kũririkanwo nĩ mũndũ. Ĩĩ, Ngai nĩ egũtũma we ũthiĩ ũrutwo kũu kũraihu mũno, kũu ũriganĩire, kũu andũ ona mataririkanaga wĩikaraga kũ, matiririkanaga nginya namba yaku ya thimũ. Ĩĩ, nginya rĩtwa rĩo rĩenyewe nĩ rĩraiguĩka rĩna ũritũ. No reke ngwĩre nĩ atĩ rĩtwa rĩu Ngai nĩ ekũrĩgarũra na rĩtuĩke rĩtwa ithaka, rĩtwa rĩkwendeka, rĩtwa rĩna ngumo. Rĩtwa rĩgũtũma atĩ nginya andũ metĩyagĩre, andũ maririkanage, nginya andũ metanagie bara na rĩtwa rĩaku. Yes, ũrutĩtwo Lodebari, ũkaigua bara ĩretwo Kenyaguthi Road kana Karanja wa Digital Road. Ngai thutha wa gũkũruta na kũu Maera kana akũrute kũndũ kũraihu mũno na Nairobi, kũndũ ũriganĩire, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega. No rĩu cũthĩrĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mefiboshethu aikĩrĩte handũ ekĩonje, akaunĩka magũrũ, agacoka ndarĩ gĩa kũhe, ndarĩ ũndũ, nginya mĩgũnda ĩrĩa ahetwo agatunywo nĩ amamawe. Ũguo mũndũ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro, akinyĩte handũ ona agakinya mũthia. No aikarĩte ũguo Lodebari, Ngai witũ akamũririkana. Ĩĩ, aikarĩte ũguo Lodebari, itũũra rĩa kĩriganĩro, itũũra rĩa kĩnyararo. Ngai akĩmũririkana, akĩmũtũmanĩra, akĩmwambararia, akĩrehwo nginya metha-inĩ ya mũthamaki, akĩambĩrĩria kũrĩaga metha-inĩ ya mũthamaki. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ egũtũma ciĩranĩro ciake ikinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai nĩ egũkinyanĩria kĩrĩa gĩothe akwĩrĩire, na ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩĩ na ameni. Kĩrĩa gĩothe akwĩrĩire nĩ egwĩka, nĩ egwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtiramakania ũraihu wa irima rĩu wĩingĩrĩte, gũtiramakania ũtukũ wa ndume ĩyo ũragerera, gũtiramakania ũmata wa ndoro ĩyo ũratokoyania, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ ndaraigua thithi gũka gũkũruta kĩara-inĩ kĩu, gũka gũkũruta irima-inĩ rĩu, gũka gũkũruta mũtondo-inĩ ũcio, agũthambie, akũhumbe nguo thaka, akũhumbe maguta, acoke akoe gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩaku rĩkinyĩte rĩaku Ngai gũka gũkũruta Lodebari. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ma nĩ kũroneka gwĩ kũraihu mũno, na nĩ wonaga nĩ wariganĩire, ona nĩ ũrigagwo mũno nũ ũngĩgũkinyĩra kũu wĩikaraga, ona nĩ waumire nginya taũni nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa mahĩtanire, gũkĩhara nginya ũgĩtahwo, ũgĩte nginya mũciĩ ũgĩthira, ũgĩtigwo wĩ ika. Rĩu ona wĩikaraga kũndũ kũraihu mũno gũtarĩ mũndũ ona mũndũ wanyu ona ũmenyaga, ona wĩikaraga mũtũrĩre wĩho wa tha wa thoni, ndũrigagwo kuga atĩa, tondũ hihi wonekaga warĩ wa bamĩrĩ cina indo. Mefiboshethi umĩte gwa bamĩrĩ ya mũthamaki, no agathiĩ agakinya handũ agatuĩka kĩonje gĩtarĩ na kĩone na kĩene, mũndũ wa kũnyararwo na mũndũ ũronekana atarĩ na bata. Ĩĩ, na noguo gũthiaga. No gũkorwo nĩ warĩ indo mũno, no gũkorwo warĩ na bamĩrĩ yaku, no gũkorwo warĩ na biacara ciaku, no gũgĩkinya handũ ũkĩgũithio ũkĩonja, ũgĩtuĩka rĩu ndũngĩhota gũthiĩ na magũrũ rĩngĩ. Ũgĩkinya handũ nĩ tondũ wa maũndũ, ũkĩgwa thĩ ũkĩonja, magũrũ maku magĩtuĩka matirathiĩ rĩngĩ, ũkiumagara nginya ũgĩcoka gĩcagi, nĩ tondũ nginya Nairobi nĩ yakũremire kana taũni nĩ yakũremire, na ũgĩthiĩ ũkĩikara ta wariganĩra, ũgĩikara kũndũ nginya ona ndwendaga kũmenyeka nĩ kũ wĩikaraga. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa ciĩranĩro, ndarenda kũmenya kũu ũrĩ kana nĩ kũraihu atĩa, nĩ okĩte gũkũririkana nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake. Egũkwambararia kũrute kũu na wonje waku, akũrehe nginya metha-inĩ yake, nĩgetha agũgocithagie rĩtwa rĩake. Oh, hallelujah. Mefiboshethu arehirwo metha-inĩ, magĩikara na mũthamaki, marĩaga na mũthamaki. Na tondũ metha ĩgĩkoragwo ĩhumbĩrĩtwo na gĩtambaya-rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũrona atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ magũrũ? Mm-mm. Mũikarĩte metha-inĩ inyuothe mwĩ sawa. Ĩĩ nĩ andũ marĩkũrora ũguo makona wĩ sawa na wĩ chonjo, wĩ metha-inĩ ya mwathani. Ngai nĩ gũgũcokia harĩa he haku. Ngai nĩ gũkũrestore thĩinĩ wa position yaku, original position, harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Ĩĩ kanya kau shaitani agũtunyire, kanya kau shaitani agũtunyire na agĩkuonjia na agĩgũtwara kũndũ hatĩka-inĩ Lodebari, guoko kwa Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũroka na nĩ gũkĩte nĩgetha gũkwambararie, nĩ gũkĩte nĩgetha gũkũhe hinya na gũkũrute Lodebari, nĩ tondũ ũguo nĩguo kũhana. Gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 11:06. Kwĩna mũndũ ũrarutwo Lodebari arehwo metha-inĩ ya mũthamaki. 20014 namba ya SMS, na kũrĩa Facebook nĩ PK Karitei Original na Kameme FM Official. Nyandĩkĩra ũnjĩre ũrathikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ.